nange atirire nyumba itu ni undu wa mugikuyu utari urataukwo kiria kiratuma endi ruriri na thirikari magucanie iguru rigi kiea giki kia Wairerari. Ndi haha gugutwara moja kwa moja nguhe history egie githunguri kia Wairera. Number 1, githunguri kia Wairera kina history nyingi muno. Kwanja nikyo gikuite the intellectual identity of a Gikuyu child. Ndogo guo niki? Ndogo guo ni undu wa riri, tareke twambiririe haria rugongo. Thini wa kiea giki gia githunguri kia Wairerari kwina thukuru wikuo. Thukuru wambiriirio ni the senior chief Koinange. The senior chief Koinange ni uria woragirwo ena miaka 80 na oragirwo kuria korokoro-ini ni muthungu athiete gutetera gitio kia Mugikuyu. The senior chief Koinange atigiire mwanake wake wathomagira kuria UK. Mwanake wetagwo Bio Koinange na nikuo macemanirie na Jomo Kenyatta kuria mareo kuria UK. Macemaniari magiuka kwendereithia cukuru uyu wambiriirio ni the senior chief. Jomo Kenyatta ari deputy principal wa cukuru uyu wa githunguri. Ndenda gukwira atiriri Mugikuyu mwenzangu, thini wa cukuru uyu ri ni guthomeire andu aingi muno megatu. Andu aingi tuoe megatu thini wa bururi uyu wa Gikuyu. Githu Kahengari uria wari MP wa Juja, Dr. Mungai Njoroge uria wari personal physician wa Jomo Kenyatta, ni hari na Margaret Kenyatta uria wari mayor wa Nairobi na ngingi megatu. O thini wa thukuru ino ri niyo yari by the way thukuru ya mbere iria mwana wa kairitu etikiririo athome. Na haha niho mundu gwitwo Muthoni wa Nyanjiru ri arehire atumia aria mahikitio maria tungei akimarehe gwi Kenyatta kumatetera nigetha metikirio mathome, magacoka makinya kindu thaa thitari makainukaga kuongithia ciana makirugagira athuri ayo, tondu hingo ya mutumia mwana wa kairitu ndathomithagio. No ni undu wa gukorwo mundu gwitwo Jomo Kenyatta na Bio Koinange ri mari athomu na ni maumite nja wa mabururi makona ati ona mwana wa kairitu no athome ri, magitikira mwana wa kairitu aingire cukuru. Ndika twi hamwe. Thukuru uyu niguo wari wa mbere mwana wa kairitu gwika atia guthomera. Utarauma hau ri o thini wa mugunda uyu wa the 58 acres ri maithe maitu moragirwo kwaragirwo athuri 58 men aria moragirwo makirwirira wiyathi wa Mugikuyu. Koguo thakame yao yaitikiire kuu na mahindi mao mathikitwo oro kuu. Twi hamwe. Koguo thini wa kiea giki kia Wairerari kina kirira kingi, kirira no twikarire handu turie kirira giki 1-on-1. Guku ri no kuo mundu gwitwo Mugo wa Kibiru acokete akaratha kauga atiriri Mugikuyu wothe akagia wiyathi riria kiea kiu gigakwo thingira wa Mugikuyu. O mugunda uyu urarwirirwo ri niho bara ya Mugikuyu muthomi na Mugikuyu karinga yehandire gathuru mundu. Nijo wigua ndi Mugikuyu karinga na ndumenyaga no guo ni kuga atia. Tareke ngutware kahora. Mugikuyu muthomi ri ni Mugikuyu uria riria muthungu okire ri ni ageretie kuingiria guka kweheria unduire wa Mugikuyu kuhura kuhitukira maundu ta dini na maundu mangi maingi. Rukoguo ni okite akarora kona mwana wa Mugikuyu ri ni arenda kumutunya unduire wao atahutukiria kuma dini. Angikorwo wokaga ukorio angikorwo we ni urenda gutwika Mugikuyu muthomi ri, Mugikuyu muthomi ni uria wetikagira kuingira cukuru athome aingire kanitha auge ehe ni ndatigana na unduire wa Mugikuyu, ni ndatigana na mitugo ya Mugikuyu, ni ndatigana na nyimbo cia Mugikuyu. Ucio niwe wari Mugikuyu muthomi. Mugikuyu karinga ri ni uria wareganaga na unduire wake akauga aca nie ndi Mugikuyu, nie ndigutigana na unduire wito, nie ndigutigana na nyimbo cito, nie ndigutigana na mikarire ito, nie ndi Mugikuyu karinga. Nake ndathomaga
thukuru ucio ndagweta hau thutha wambĩrĩirio nĩ Ambiũkũ Inange na Jomo Kenyatta rĩ, ũkĩhe Agĩkũyũ aya metagwo Agĩkũyũ Karĩng'a kanya ga gũthoma tondũ nĩ maimĩtwo nĩ mũthũngũ nĩ ũndũ wa kũrega gũtuĩka Mũgĩkũyũ mũthomu. Twĩ hamwe rĩu koguo mũgũnda ũyũ wa Gĩthũngũri rĩ, the 58 acres wĩna history nene mũno ya Mũgĩkũyũ, history ona itangĩhota ku underline yothe haha, no njoire the whole day kana njoe the whole face kwerethera igũrũ wa history ĩno, na nĩkĩo endi rũrĩrĩ, endi culture, andũ ta ithuĩ twendete rũrĩrĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno rĩrĩa tũrona thirikari ĩkĩgeria gũka kũrehe indo ta affordable housing, meherie culture ya Mũgĩkũyũ hau tondũ biũ affordable housing ciakĩrehwo rĩ, ithe ti gũkĩmaanisha hau irakwo twaga gwaka mathingira kana handũ ciana iria tũragĩciara cirĩũkaga cigakĩrorera cigakĩragwo haha nĩho maithe maitũ maitĩire thakame, haha nĩho maithe maitũ mekagĩra magongona, gũkũ nĩkuo thukuru ũrĩa wambĩrĩirio nĩ maithe maitũ warĩ, maũndũ ta macio.